gathagwo nigetha kungikagya na kuharagana kwa ngwataniro iria ikuo thiini wa thirikari ya broad based government ODM ikorwo ina landing bay ikorwo ina handu igrad na iyukio tondu Sifuna ngituika ni ekweyeheria thiini wa ODM andu acio me mbeu njithi aria thiini wa kiama kia ODM hihi thagathage kiama kiao kana ikorwo ina mwaho mwe thiini wa ODM na ikorwo ni werafuatwo ni andu aria aingi koguo ni gakorwo gegacira ka ODM kweyeheria thiini wa thirikari ya broad based government. Koguo tutigutanya tuone ati hi tondu ringi andu amwe magithoma maundu maya uria mahana ta marabangwo ri atongoria marecokaniriria mena uthio hana ta wa mbeu njithi ri o maroka na mugambo wa thauti ya mung'ethaniro nona mung'ethaniro na njira ya kuga atiriri ta riu Sifuna ni araugire atiriri priority ni kweheria ni kweheria William Ruto ni kweheria President William Ruto niguo so mokite niguo mathagathagie mung'ethaniro kana mokite niguo marumirwo ni mbeu njithi kana ni atia kuradi Raila Amolo Odinga ni mutongoria wigatu ni mutongoria ukoragwo akigacira na akigaciria uteti wake na njira ya gukorwo akirogota intelligence na njira nene muno hihi ni yukitie mugambo ati a Kenya na gwata mbeu njithi ndirenda kuigwa mundu ono mwe wanaruga magete kia uteti akiuga ni arenda giturwa especially ya presidency thiini wa githurano giukite hihi ni undu wa mugambo ucio na ni undu wa ndumiriri iyo arikitie kugatha na intelligence yake ri ni arathagathaga mwahungi ati kingigathie keine na njira itiganite gutuike ati atongoria kana aria marathi guthurana thiini wa githurano giukite matirenda kuigwa marameta ruling class matirenda kuigwa otoria yetitwo William Ruto atanaingira thiini wa dynasties ri ni akoretwo akimagatha hamwe akametaga dynasties na akauga we ni agatongoria na andu megwitwo hustlers he mwaho uria hura thiini wa ODM uria urakorwo ukirumirwo ni hustlers na hihi mugambo ucio ungikatuika amplified tugithie githurano giukite ku ni kuo makerekera alright na ni megukona na impact tondu mena hinya na uhoti wa gukorwo makiyukia andu angi a mbeu njithi kuma ciama citiganite ukora kuri ona andu tacio thiini wa kiama kia Wiper ona DCP no gukora ire na yuthi mataraigua na hihi na utongoria wa aria manakorwo thiini wa uteti kwa ihinda inene angi marauga mwakori wa uteti-ini tugiciarwo twagituika ate ni tuguikara metha imwe tucire uria tugutongoria bururi uyu. Alright reke twambe tucoke ngatheti-ini no ya People Daily na hari na rugano tutekuhotete kugia na mweke wa kumurika rugano rwigimainie na kiama kia DCP na atongoria akio gukorwo magitharikirwo niguo riria mathie magongona-ini matiganite ni merigite guthie Gilgil ni merigite guthie Subukia kuria thubukia gwitu ni merigite guthie hekundu kungi marari ni Murang'a ni Murang'a na mahurwo muno na ngari ciao ciahurwo rithathi nginya rithathi na magagiukirira thirikari ino ya President William Ruto ni kire marauga ati ni kwenderio guoya na borithi makahuthira hinya mukiruku niguo na riu gukariga itanya ria thirikari kana ria borithi riria marahuthira hinya wao guthagathagia andu mario micamanio-ini yao na marakiruta wira uria uri kana mena kihoto gia gukorwo magitabania micamanio itanya ringikorwo ritari ki nguona thirikari hihi teretigira gukorwo ngumo ya uregani igikura makiria ma haria ikinyete gukura na ungirora kuma Rigathi wa Gachagua thiini wa athie thabari iri athiete thiini wa bururi wa America kuria na njari hihi ni moe ehera kana athie thabari iyo gutigukorwo na uteti wa mung'ethaniro uria ugukorwo gitamba thiini wa bururi no ugakora ati Senator Methu na mundu gwitwo Senator Karungo wa Thang'wa ni matongoretie na makanyitithania mwaho wa kiama kia DCP na magatigirira ati ngumo yao no irathi na mbere na kurimirwo icigo citiganite thiini wa bururi na hihi ukakora thagathagwo giki ri tiga riu kiu kironekire mwena wa Murang'a ri kia mbere kionekire Thubukia giki gia gatatu kioneka thiini wa Girigiri Thubukia na Girigiri ci thiini wa kaunti ya Naikuru ni kaunti iri twikaga ni maniuru ma bururi ma uteti ati Naikuru yanyita homa bururi wothe no unyitwo ni homa uguo ngona hena uritu muingi muno kana thirikari ni merekeirie maitho muno matigakorwo makiingira icigo-ini cia bururi iria cingihota ku inform the rest of the country uria bururi werekeire hihi nikio urakora ni marahuthira hihi hinya muingi na haria uririkane haria twaririe bwana Kimani uhoro wa andu me hinya muno thiini wa thirikari na moko mao matonekaga
na magakorwo nio mara lead operations cia muthemba ta ucio riu ndumiriri-ini yo ri no ria ikore ikirwo na njira nene muno na ndikiru ri nimekugaga ona maundu ma uraigwa ma abductions no ukore hihi marekwo ni andu matonekaga thiini haha mbere thirikari-ini makoragwo mena thutha no operations ciao ni very discreet ni very secretive na igakorwo hihi ona ikimenereria thirikari iria i thiini wa utongoria na gukerikana ati ona ni makinyaga handu makona andu aria mena o thiini wa utongoria kana presidency mangi develop some weakness one mahotaga na ni makorwo mena hinya wa kuyukia nginya andu aria me thiini wa opposition na marehe thiini wa thirikari na makorwo nginya makima finance na kumafund na kufund operations ciao na gutigirira ati nginya micemanio iria mareka ri ni smooth ukonaga thirikari he mwaho umwe wa opposition iretikiria uthie na mbere tondu wina uteithio hari thirikari iria iku muthenya ucio reke nyambe ndirikanie mwiroreri wa Kameme TV uhoro mwega wi haha na muno aria makoragwo maikarite kuria mwena wa Githunguri ndimaririkania ati gatano ka mweri 8 tariki 8 mweri wa kanana kambuni ya Pwani Oil ni gacera itura ria Kajuko gea Shomi Gathege na Kediga mwena wa Githunguri kuria kaunti-ini ya Kiambu na ni kunyitana na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari manyoroku o wega ati matigagirira ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega na ndengehitha iria orona hanini we murimi wa iria ni urorio ukeyumiria wone uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite kuguna urimi waku na ni gatano gaka ka kiumia giki Friday ya kiumia giki kuma thaa cigana kuma thaa Friday ya kiumia giki tariki 8 kuria matura-ini ma Kajuko gea Shomi Gathege na Kediga na ugakiurio na njira nene muno ugagitikira kwiyumiria mwiroreri wa Kameme TV. Asante sana. Turathi na mbere na miario guku thini wa studio na twetereire mundu gwitwo Martha Karua ndamenyithio riu arorete kuingira thini wa studio ndagikoro yothe koguo tugukorwo tukirikiriria mundu ugwitwo Kimani wa Kimani tuguthii uguo tuinekereirie na nigwendaga he kaundu wa gweta kauga agakuga ati thirikari no korwo ni guoya ingiritie ngumo iria mung'ethaniro gite na ria riu megugithie kumahura ri githe ti ngumo maramongerera ni kumongerera ngumo na niko waigwa ndumiriri tuguthoma hau ino horo muritu muno wa andu acio makoragwo behind the presidency kana andu makoragwo thiini wa thirikari thutha wa thirikari mena hinya muingi muno tondu matikoragwo makirora maumirira ma maundu maria mareka hari thirikari iria iri kuo ni gukorwo na hindi iria Mwai wa Kibaki athanaga ni kuri na andu macerete bururi-ini wa Kenya metagwo Aturu Sagarisia na Aturu Magarian no uria maingirie thiini wa bururi na maundu maria mekaga thiini wa bururi ona Mwai wa Kibaki ni onekaga ni kumakio ni maundu maria mekaga wakorwo ni hindi ona hindi ya thirikari ya Mwai wa Kibaki ni gwakorirwo na ndemangano na njuragano nyingi muno cia gikundi kiria kiatuikaga gikimenererio hindi yo ni kia mungiki uguo andu acio makoragwo na hinya ucio thiini wa thirikari kana thiini wa deep state matikoragwo makirora maumirira ma muthemba ta ucio ati ni ngumo muramahe ni makorwo makirora muthenya ucio hasa matakorwo maumirira ma na hauro ucio makorwo makimahura na nditi nene muno matitimura naguo muingi ukako ukimakuatha na hihi makakorwo makiheo a sympathy following ne tugukiona uria uhoro uyu gugithie na mbere no ni magithiete na mbere na gugikomithia na gugakiriga niki kiratumire maundu maya makiririe riri Gachagua akiuma guku bururi-ini no agikorwo ugitariria hau uguo niguo na kuri no uhoro ungi utaririo hau thiini wa ngatheti oro ino ya People Daily oro hau kienda uhoro wigie Gachagua gukorwo agiukirira thirikari Gachagua augite ati president kiria kiratuma hihi age onekane tatararutira muingi wira ni advisors aria enao advisors aria maramuhe advice ya aria mamurigiceirie na agakigweta atongoria eri kirira mundu gwetwo Faruku Kibet agakorwo akiuga ati githomo kiao gitimetikiritie gukorwo magitara mutongoria wa bururi wina gituro kana gituro atakio gia gukorwo agiatha bururi tondu hihi ni maramuhingica no ndigwiciria ni kumuhingica maramuhingica tondu
onake hindi arĩ thirikari nĩ he maũndũ mekaga kana mekagwo nĩ thirikari tũtonaga magĩthiĩ wega, na hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ chief advisor tondũ akĩrĩ deputy president rĩ nĩwe wagwo nĩ gũkorwo akĩ-advise president na njĩra ĩgwete, no ta hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mĩrũrũngano ya Raila Amolo Odinga mwaka wa 2023 we mwenyewe nĩ okagira wabici tene na ũkamuona thaa 11 cia rũcinĩ wabici na akorwo akiuga nĩ tũkorwo tũkĩng'eng'ana na Raila Amolo Odinga na maandamano marĩa areka na warora onake ũrĩa akoragwo akĩhandwo mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩyo rĩ na nĩwe wakĩrĩ advisor mũnene wa mũtongoria wa bũrũri rĩ no kwarĩ na mĩanya, ũguo hihi mĩanya ĩno ndĩngĩerekerio kaimana harĩ andũ acio erĩ kana advisors cia president mũno hihi no tũmĩrore na njĩra ya andũ amwe gũkorwo matarĩ na focus ya mĩaka mĩraihu haraihu makorwo makĩona o ũmũthĩ andũ amwe tarĩkũ rĩu advisors acio akerĩ magakorwo matina na matanya ma haraihu. Tarĩu president nĩ arakona nĩeranĩire nĩ gũkorwo agĩka maũndũ ABCD handũ ha marore ũrĩa mangĩteithĩrĩria hi president kũhingia maũndũ macio na mamwendithie mũno harĩ mũingĩ, marakorwo marĩ na ihenya na marakara magakorwo makĩhũrana na mũng'ethanĩro ũrĩa hihi haro ĩyo marahũra mũng'ethanĩro nayo rĩ ũgakorwo ũkĩiyũkia ngumo harĩ mũingĩ. Hihi mũndũ wanakorwo hihi ena gĩthomo kĩa ndandũku rĩ kana hihi ena experience ya mĩaka mĩingaingĩ rĩ kana hihi experience ya uteti wa kũndũ gũtiganĩte kana mabũrũri matiganĩte hihi marĩa manakorwo na hau kabere ena history ũrĩa history ikoragwo ũnfold nĩ ũkũhota gũkorwo akĩona haraihu na hihi ngwĩciria hau nĩho Rigathĩ wa Gachagua arakorwo agĩkĩra maũndũ make mũhũri kana mĩario yake mũhũri atĩ nĩma korwo president nĩ arehoka hihi andũ arĩa hihi onokorwo nĩ rũrĩrĩ rwake mena gĩthomo kĩa iga igũrũ mena wandandũku hihi wa icera manacera mabũrũri matiganĩte makona ũrĩa maũndũ ma ũteti mahũragwo hihi nĩ mangĩrakorwo makĩmũtara na njĩra njegega gũkĩra hihi ũrĩa ĩrathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno no akorwo ũkĩgeithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karo kũrĩa mwena wa Thubukia akoragwo akĩruta wĩra thĩinĩ wa National Bank kũrĩa gwitũ Naikuru arauga nĩ aratwĩra Thubukia mwena wa Thubukia. Alright. Mwĩra Thubukia nĩ kuo gwitũ handũ hetagwo Arash. Nĩ arauga nĩ gũtũbuatĩte koguo no nginya akorwo nĩ ekũiguĩte mĩario ya hau kabere. Nyendaga gũikara ngĩgwetangaga mũciĩ kwa mũciĩ nĩkuo kwa mũndũ mũciĩ nĩkuo. Nĩguo ningĩ twakiona andĩki a mohoro matanya mao no mathi magacĩre na harĩa kabere na matukiona akũiyũkia itongoria iturwa cia ũtongoria. No hau nĩ wauga. Nĩ gwakona imani thikũ ici thĩinĩ wa Naikuru rĩ gũtiaga Kĩmani wĩna ngumo. Na tũtigĩrĩre atĩ makĩehera arĩa marehera ona ithuĩ no twa replace. Alright. Nĩ ngatho mũno Karo. Na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mĩario na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa. Nĩ tũgũkĩũrania maũndũ matiganĩte ũguo makĩgemainie na ũrĩa bũrũri ũrakĩra matũ na nĩ atĩa hihi maũndũ magĩbatiĩ nĩ kũrũngwo harĩa makĩogomete. Kaũndũ karĩa ngwendaga kũigua ũtanauma haha rĩngĩ meciria maku icera rĩrĩ rĩa president rĩa mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa bũrũri-inĩ wa US rĩngĩ nĩ warĩrora na ciugo nini mũno arenda gũkinyĩra aikia kura kũrĩa kana nĩ atĩa hihi matanya. Icera rĩu rĩa president rĩa deputy president wa hau kabere Mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua rĩ ti ũhoro mũgeni na bũrũri witũ wa Kenya nĩ torĩa mũndũ gwĩtwo Matiba athiĩte kũrigitwo thĩinĩ wa Ngeretha mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 1992. Ũguo hihi nĩ twetereire thutha wa gũkorwo akĩgomana na Akenya arĩa maraikara thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Amerika rĩ nĩ etereire hihi gũkamũkĩrwo bũrũri-inĩ na ndumo na ndũhio nene hihi akĩambatĩria matanya make o hihi magũkorwo akĩiyũkia ũtongoria wa bũrũri kana emwe wa ngwatanĩro ĩrĩa hihi ina matanya ma gũkaiũkia ũtongoria wa bũrũri. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani. Na ndamenyithio rĩu mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa arĩ gũkũ na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Na rĩu ndĩrakĩenda ngorwo ngĩkũhe kanyaga kauge ũhoro na sekondi igĩrĩ tu. Asante ndacokia ngatho nĩ kũnjeta thĩinĩ wa studio cia Kameme nĩ ngumagara njoke mwena ũrĩa wa Bahati tũgũkorwo twĩna mathiko na macakaya ma mũndũ gwĩtwo Ben Kĩmani ũrĩa ũrakoragwo agĩtungata thĩinĩ wa kĩganda gĩa Coca-Cola na tũkorwo bado tũgĩcakaya na mũndũ gwĩtwo Jimmy Nyũtũ nĩ Gen Z ya kuma kũrĩa Njoro thutha wa kũhĩrwo
ni biashara yake mwena wa Kitutu. Asante sana. Nĩ ngatho wagĩthiĩ kũu ũkĩgeithanie na ithuĩ tũu tũkwamba kwamũkĩra mbica ĩhaha ya gatuni nĩguo tuone ũrĩa ĩhana, tũcoke tũgĩcokererie nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũtongoria wa PLP Martha Wangari wa Karũa. Asante sana. Ũguo nĩguo gatuni gakĩhana mũthenya wa ũmũthĩ gagĩikarĩte gĩthemba kĩu. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũria hihi ũtaũku wako kuma kũrĩ mũtongoria wa PLP nĩguo agĩtwĩre meciria make mahana atĩa makĩgemainie na gatuni kau ũguo. Na gũkĩrĩ ona ng'ano ingĩ cikĩandĩkĩtwo roro hau ũguo cigĩgakuhĩrĩirie atĩ nĩ nginyagia EAC ĩkorwo ĩkĩrũgamia ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ ndĩrona andũ nĩ magĩthiĩte na mbere na gũtwarĩria na njĩra nene mũno. Aingĩ nĩ marakiuga atĩ nĩ magĩetereire Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa nĩguo akorwo agĩtũhe mũbango wa nĩ atĩa ũteti ũragĩthakwo, ndama na karata cihana atĩa, na ithuĩ noguo tũgũkĩigĩrĩrĩka na njĩra ya gũgĩkorwo tũkĩaranĩria nake nĩguo tũkĩmenye ũrĩa maũndũ gũgĩkorwo magĩikarĩte ũteti-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua wa Koine Kamacharia, asante sana. Peter Wambui nĩ arakiuga akĩrĩ mĩtambo-inĩ, tũgakiuga nĩ ngatho mũno. Peter wa Gacocho Kĩgumo, asante sana kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na wa My Preacher mũndũ arakiuga atĩ nĩ wa PCA kũrĩa Gathũmbĩ, Icũga, Paris, Karatina, Mathĩra. Asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Charity Njeri, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩnyitania na Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa nĩguo akorwo agĩtũhe kĩoneki gĩake na hihi ona ũrĩa maũndũ magĩbangĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ, ũteti-inĩ wa bũrũri ũikarĩte atĩa. Na nĩ ngatho mũno Mheshimiwa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Nĩ ngwenda nyambe ngũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri nĩguo tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Mũrĩa gathikĩrĩria kũrĩa nyuma gũtĩna kĩa kĩroko kwanyu gũgĩkĩa na nĩndagĩcererwo ndagĩka nini, poleni. Nĩ ngatho mũno. Karibu sana Mheshimiwa. Na tũgũkorwo twĩ nawe ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ makĩgemainie bũrũri ũrĩa ũragĩterebwo kuma harĩa gũikarĩte. Warora bũrũri maũndũ maikarĩte atĩa kĩũteti kũringana nawe? Ĩno nĩ ngari ĩkĩbari-inĩ thiĩte mwĩkũrũko na ĩbana ta ndereba acũngĩte kana akarũga kuma gatiga ngari ĩtware. Bũrũri nĩ mwogomanu na gũtĩ ũndũ ũrathi wega tondũ ti gĩthomo, ti ũrigitani.